Gĩcigo-inĩ kĩa Laisamis kaunti-inĩ ya Marsabit, makĩria ma nuthu ya arutwo thukuru-inĩ cia mũingĩ nĩ matigĩte mathomo, ũndũ ũrĩa wonekete kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩthiru, ĩrĩa gũtakoretwo na tabarĩra ya kũhe arutwo irio mathukuru-inĩ, ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ thirikari. Tuliweza kutoka siku hiyo mpaka wa leo tuliweza kurudisha watoto 1000 shuleni. Kambuni ya ũthondeki wa thitima na hinya wa rũhuho ya Lake Turkana nĩ heanĩte irio cia ũteithio kũrĩ arutwo aya nĩguo gũtigĩrĩra gĩthomo gĩtinatharara kaimana na kwĩranĩra atĩ nĩ gũtigĩrĩra mũbango ũyũ wa kũhe arutwo irio nĩ wathiĩ na mbere gwa kahinda ka mĩeri 2 yũkĩte kana makĩria kwahotekana. Maanisha ya kwamba shule pia zimeongezeka na wanafunzi wameongezeka, na pia idadi ya chakula tumepeana wakati ule imeongezeka, sio ile ambayo tulikuwa tumepeana hapo awali, kwa sababu population ya watoto imeenda juu na tukaona heri tuweze pia kusimama na jamii wakati huu. Naguo thukuru wa muthingi wa Ekongu Narok kaunti-inĩ ya Kajiado, arutani na arutwo nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa mũtu na iria kuma kũrĩ kambuni ya iria ya Brookside ũnyitanĩri-inĩ na mũkawa wa Serena. We are about the national exam period. We just wanted to make sure that the candidates are well taken care of, and also the other children. This is just one of quite a number of schools within the county that are suffering and struggling. So any help is needed, and all of it will go a long way. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ugĩte atĩ ũteithio ũyũ nĩ ũkũmatindĩka matukũ maigana ũna na nĩ ũgũteithĩrĩria gũcokia arutwo arĩa maremereirwo thukuru-inĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa irio. Wakitamani kuja shule maana wataambua kwamba walikunywa maziwa shuleni, kwa hivyo kuna ile motisha kwamba wanatamani kuja shule. Mwena wa gĩcũa-inĩ, aikari a gĩcigo kĩa Garsen kaunti-inĩ ya Tana River nĩ mamũkĩrĩte irio cia ũteithio kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Humanity First Kenya ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire aikari makĩria ma 600,000. And the biggest problems that they are having here is a lack of food or insufficient food. There is insufficient water. We have records of very many water sources that have dried, so people have to walk longer distances to go and fetch water. Naomba pia kama kuna watu wengine ambao donors wang'ang'ane sana waweze kujua kwamba wananchi wa huku chini wanaumia. Ndio maana it is very okay to come and donate your money so that we can help these people. Aikari nĩ matarĩirio ũrĩa makoretwo makĩendia mahiũ mao na thogora ũrĩ thĩ nĩguo gwĩthema ũgwati wa kũrwo nĩ kĩrĩa kĩnini gĩtigarĩte. Kwa mfugo kwa saa hii pengine kama kondoo kama mbuzi ukiwa unapeleka mbeleni unapata kama 5,000 4,000, saa hii unaambiwa 1,500 2,000. Unaona kama ni ng'ombe hata zingine ni goroa unaambiwa hii hata haifai. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Wambui wa Kabura.